Thirikari nĩ yũrĩtio gwetha njĩra cia gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũtabania ungumania thukuru-inĩ cia muingi, gũkũ aciari na anyiti itemi mathukuru-inĩ, onao makĩũrio gũtigĩrĩra mbeca cia thukuru nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Makiaria hĩndĩ ya ũrugũria wa irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mahwabuye kaunti-inĩ ya Kakamega, atongoria ndini nimoritie thirikari kũingĩrĩra na gutabania uthuthuria wa ciringi mbirioni 3.7 iria cirekanĩte ciagairwo thukuru cia maheni. Furaha yetu ni kuona ya kwamba matokeo ya shule ni nzuri. Maana tunapoweka rasilimali zetu kwa mashule kama hii, tunahitaji nyinyi pia reciprocate by teaching thoroughly, ili watoto hawa walioko hapa waweze kuexcel kwa masomo yao. Maana among these people that are here, we have members of parliament, we have head teachers here, we have assistant chiefs here, we have chiefs here, we have everything here. Ihinda-ini rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũregeria mawatho ma COVID-19 marĩa magathĩkĩirwo kaunti 13, makiuga kũhingwo kwa makanitha nĩ gũkũhotomia mawĩra makanitha-inĩ. Sasa tukiwa nje tukitaka kukaa kamati ya kupanga maendeleo ya mashule yetu, tutakaa kamati hewani? Watupe nafasi at least, kama ni watu 30 wache waombe kwa kanisa. And then baada ya hao kumalizika watoka nje, another 30 waache tena. And pastors are ready to do that. Wako tayari kufanya kazi hiyo. Lakini kufunga kabisa, na kama dunia imekwisha, sasa hii haiwezi kusaidia. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mwana wa mũirĩtu ndanaga gũteterwo, kũrĩa aciari morĩtio gũtigĩrĩra ciana ciao cia airĩtu nĩ ciaheo mweke wa gũthiĩ thukuru. Tunaposherekea maneno ya girl child, tutunze wasichana wetu, tuwa encourage wasome, maana wasiposoma chifu huyu akistaafu mtasema sasa hakuna mwanamke amesoma apewe nafasi hiyo. So we have the opportunity to educate our girls just as much as we are educating our boys, to make sure that they excel in life. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.